kuri na twitagwo ati tumikora tureyumiria tugeterera orire twarikia ciatuika tiari magoka makaiya andu acio ni turamira kumera mamenye ni turamamenya na ni turehariria riu mundu wothe tukunyita agika gikota kiu tondu indo ici ni cia muingi ni cia farmers no ucio reterera okia iyo riri twahariria ri haria tukumunyitira ni njui tutikera na wega na ni turipotete uhoro ucio nginya gwi cibu ni kuramenyeka tondu hari grupu igiri cia guku njengu ma avocado cio ira iru avocado ici ni tuwe ni ire faida nene muno na ni iguragwo na bei njega ni tuwe avocado kilo imwe ni iguragwo nginya ciringi 70 na ni tuwe avocado ithatu ni ikoragwo iri kilo imwe koguo hari muti umwe wina avocado ta 2,000 ni ugukorwo na kilo makiria 600 ungeria kugithania maita 600 na 70 no one muti umwe no ukwe kindu 42 hari muikari wa guku o mundu angikona miti ta 10 ni arionaga kindu 1,000 na twina mwihoko na witikio ati tungikinyira hau aikari a guku gwitu ni marikoragwo na kindu marendia ona mahinda ta maya riu kwina maundu ma corona mundu agakorwo na tubeca muhuko ona agiko kwe andu hangi arutaga wira agiko ndararuta agakoragwo na kanyamu aragetha gwake mugunda na akendagia.